Nyine njerete kwa tata kule ndarutaga kibarua twina my wife wa wakwa wa miaka 2 na tukani na thiko 2 tukaigwa ni tukuinuka mwari wa tata akaruga makera nyina tamera mai maruga mendore ka thuruari ciakwa ciothe iho. What do you mean? Ni reka ngwire brother wona ngeragia ndi no rume. What do you mean? Ini iko yo tikindu nyerete ta gutubira na mutumia wako gutubira ni najaragia kuria mikawere tathiago muno agekera bikini niguo ndukana no wendete muno gutubira ria kwenyukira uguo maita meri oigua tiga kuihuria na roho oigua wathio mahatari gukiria roho uragia ngai riro ria kwa mwathani ndu tuko nduma-ini ndungiriona riu mai-ini handu oigua ukinyamu kihana kirenge no riu mai-ini ayo kauro kogo wikage mai uguo na maguru we hare wikarire hare na wakwa ndonagio gutubira aiko nenda kuonio gutubira ni nie iti bondo ti ukihuta utie mutumia wakwa nyondo gutubira ni tikaga advantage na guoko kuigagio na harungu rwa atumia nduramea niki kurahuti uguo mutumia kiwa ngai ga ugecia ni mai na ni kurikia rarikia au egundo kieiga ude kindu yele ungenda nyukwa na thoguo makoro maria rataku iguru ria gukoro maria ciari aku tonga tondu utari ni magukumena kunyararaga ta shit ona ciana ciaku cingikorwo riko-ini ciana cia yua brother uria mutongu ciuke wone ciaku ciaigatwo erai niguo kageni hau ni ma erai niguo kageni hau ni ma na thii mutahe mai na kuria thii mutahe mai na kuna muhura nyororoka niguo kageni nigetha mana maku maingire kwa nyukwa nyumba mena maratu ma safari boot mana ta kugathiriria koko no kaigua ginya nyukwa ugite ta thina hau thini mwe maegi matumbe maegi meri na tutu tukuhiagira ni bara haha tutikwetwo kindu acio ni waciari tukuneagwo thaburia tukurea ngima acio ni waciari aria twina brother nake muthuri ndangikurathima atarite akahuna nikio arera Esau oya migwe yaku na matimu maku thi ugacarie kanyamu kaiguima ukaũthondekere ndahũna ri ngurathime niguo honia thoguo we tiga ũrimũ akuga thoguo ni ahũraga ũmaraya ũĩ nyũkwarĩ wa kaigana ũreciria nyũkwarĩ wa kaigana nyũkwa tiwe wa mbũrĩkire thoguo ahũrĩte ũmaraya gathura nyũkwa ni guthura thurire gatagate kari othe akoragwo nikio kanitha-ini pastor amurire ni ugutiga aria angi othe akiuga okorwo wina hakiri menya mari ho au egundo kieiga ude kindu mundurume mugi wina hakiri urahuthira campus ri ni ehithagira niguo nikio ciugo cia gikuyu ciugaga mundurume ndonagia mukanje geke cieri ndukamwike uguo mutumia ekagwo uguo no ino niramekire okunikite ino ri nake mutumia akarima nake akehithagira twake mutumia kugia na account yake ti mehia niguo agirwo kura ni muthuri agikura na ki angiambia kurira hau murango-ini Nindakugeithia we mwega mwiroreri wakwa ni ndi mwega muno maritwa makwa njitagwo Simon K karibu nindakunyita ogeni muthenya wa umuthi na ninguraga ukeigwa we haria hagirire. Thank you so much we bitikirite go subscribe na we wiroragira video ici citu na ningwihoyaga muno na gitio aikoro ma do subscribe ite na hihi ni uracemania na video teno muthenya wa mbere kana hihi ona ni wiroragira do subscribe ite he support yo murata wakwa na ningukena muno makiria na nitoka haha na nguririkania ati ndina broti ndina cio kuma gwa kambuni ya Tayari Lands and Housing. Kambuni ya Tayari ri ni nyendaga kwaria uhoro wayo tondu ni turehanite nao gathabari makiria ma miaka 3 tu turathi kurora miaka 4 uguo ngi advertise broti ciao ni ngoragwo ndina confidence ngamenya ati kindu kiria uragura ni kindu legit na kindu genuine tondu tutire twagia na macira na ndiri ndaigua ona mundu agi complain akiuga ati ni atunyitwo mbeca ciake ni arenda igio kia handu horu haria tareritwo ni aregete kuneo taitu aca atu ni yao taitu ciao na ni tukoretwo tuthiete wega muno na gathabari kega muno uguo ni ngwiraga ona ukigura broti na Tayari ndugakorwo wina nganja nie ni nduga magaithenya riu ria kuga uguo no umehoke
ni undu wa Saimo ninge ona ungikirora project ile ciothe twendetie nao ni project nyingi muno makeria na ndina project ile ndina yo turamwenderia ya Kithioko phase 8 extension ndirugite hau turari na mugunda ungi Kithioko phase 8 urathira no tondu ni uragethirire ni kuri andu mathiete site makiona handu makiuga no mende kamugunda handu hau uguo ringi magicererwo ni kuriha na tondu director ni agitigitie kamugunda kanini hau akiuga atiriri ni maneyo gaka riu riria makioire karia matigirie ri ni thititwo tuturundira kianira na tutufroti tuingi ni tufroti kindu turia tutigarite theci gwicira ni kindu 10 kana 8 uguo angikorwo wi haha hau hena broti njega muno cia 50 by 100 na mugunda ucio ni mugunda muthaka muno ni ndiwonanitie gukora ni ngwenda wikirwo bico wone kundu ngirima kundu ngiaka ni gwakitwo neighbors meku thitima cigereirio hau mai meku kuma barabara-ini nginya hau mugunda-ini ukuingira kindu kilomita 1 ukoro kinyete mugunda-ini kundu kwega piu aikorwo we diaspora ni ukwenda kugia na broti ucio ti undu muritu ona hanini undu uria gwika no gutuhurira namba ya thimu ni nguheana namba ya tari na ni nguheana namba yakwa na ni andu ingi muno magurite broti me diaspora na makarikia kuriha na magatumirwo taito ciao ona last week dinaga taito ta mugwanja uguo ciratumirwo na ku diaspora uguo gakiona ni kambuni iraruta wira wega muno itakuhingisha andu no na andu aria me Kenya hihi mundu wi kunene ni mutumagirwo taito cianyu taito ya uma to nginya ati uke office ni mutumagirwo no angikorwo no wende gucera office na ni njugaga ni wega muno ungikorwo wi available na wi hakuhi aba ukio cere office ni getha wone kuria tayari mendageria broti yeni ati ona ungibatara kuria kiuria he hari ungithie kana no hurire Saimo office ni kuria Thika kwingira Thika he stage ihari handu hetagwo Gatito o hau Gatito hau ni ukuona petrol station ya Shell hau hena building itagwo Mco Plaza building ungithie ku third floor room 302 ni ugukora office cia tayari ku nayo namba ya thimu ni 0715 99 9909 0715 999909 ungihura namba icio kana na ni uhure na 0724 333313 ni kuoyo na ni gutaririo maundu mothe maria ugukorwo ugibatara karibuni sana hapa kwa tayari ni ndakugeithia wi mwega murata wakwa ni ndi mwega muno na njitagwo Saimo K karibu sana ndakunyita ugeni guku gwitu na ngwiraga ukeigua wi haria hagirire muthenya wa umuthi ni ndacererwo ni muthuri na bishop twendete muno ni rimwe ni njigua ndi tempted kumwita Bazoo no ngona reke nyambe nyinire kanua ithigi na ni muthuri twendete muno nani ni ndimwendete muno ngwiraga uyu ni bishop uyu ni baba witu he's a counselor he's our dad he's a philosopher niguo how did I ariama etiguo ariama na ndrakena muno tondu riu thiku ici bishop ni ndrakena tondu ndakumatha ni ndirakuona na he hindi ndakumathite muno gakwaga riu ni ndrakena muno ni njagaga rimwe tondu undu ti umwe ta taki audio ni ti umwe kwera undu ti umwe taki undu ti umwe ta rio uri niguo kutuikaga ni tondu riu ri ndu reke ngwire Saimo niguo muturire u turatura ri uhonokio na mahoya ri niguo irutagira wira munini muno uhonokio na mahoya niki kirutagira wira kiria kirutagira wira muingi ri ni guthoma campus nona ni guthoma campus ni getha ukamenya ukugeria family yaku nako how did anyita bishop ndege ngiumbuka iguru ri iguru gutire bara niguo na gutire passage ungikora mukira wa barabara iguru kirugamia ndege no ndege yurite umurie kugera nako yidima na gutire mundu ungikwira ate wathie wakora githuki thi mwena wa urio ni ukora muti munene ucoke mwena wa umotho niguo ndege kure iguru gutire nima ndege matui kure iguru ri itwaragwo ni kanyamu kanini muno getagwo campus ndanyita riu nona campus niko keraga ndege niko keraga pilot wathie kilomita 2 utane right uthie ni kilomita utane left niguo wathie kilomita 3 ri uikuruke niguo
tondu riu wathi kilomita 1 niguo kurad niguo kanyamu kariku kanini muno getagwo campus na campus niwe tumaga passenger yothe me ndege-inĩ ri makinye destiny niguo na campus ndikoragwo na passenger aria makoragwo ndege-inĩ ikoragwo na pilot niguo koguo we niwe pilot ya family yaku ungiaga campus ri okay riu ungiaga campus ni ukuringa ihiga niguo nayo campus ya life ri niwe no okay campus ya life niwe no niguo gutiri kindu gikoragwo matu-ini ngai atigirie indo ciothe ikoragwo guku thi okay matu-ini tugathie kuhuruka indo ciothe cie guku ona uriri ni mwega ati no uhuruke na wonere kana ho uriri nduire tuthia uriri gathaa gakinya indi ugathi na mama hau ni hegega ati no mone kana tondu tuigi tumaga hau ona ko ukiro tuigi twa mahuti-ini aja riu ungikorwo wi mundu na nduri na campus kuri andu megukuhinyiriria okay thiini wa life toria ciana nyingi umuthi ihinyiriirio ni aciari ni kwaga campus ciana cio cienyewe itire na campus okay na aciari matire na campus riu koguo ni wona githogothogo kiria gikoragwo family-ini iyo mathiaga matoi marathie naku na matire mundu mangiuria tondu ria mangiuria ri no ameriire na kuria thiaga na tio kuo marenda guthie koguo riria waga kiugo kia Ngai thiini wa muturire waku ri ni wathie utari na campus okay ndio kanona na wathie utari na campus ri niguo tuga na gikuyu kiega kinyitwo ni andu othe ni wate mbao okay ukaigua mundu ucio ateithirie mucie wake mbao we na nima toni agire campus mwanake ucio ateithirie muka mbao ciana icio ateithirie aciari mbao aciari acio mateithirie ciana mbao ciana icio mateithirie ciana mbao magire campus ya riu guteithania mbao ri ni kwaga campus of life okay ungienda muhiki mwega onekaga ugerete haha nginya muhiki eni ai Ngai ma seriously muhiki uramura ngora muhiki wa bata muno Bible-ini tondu kiugo kia Ngai kiroiga thiini wa Psalms 119 verse 105 kiugo giaku Ngai ni tawa wa kumurikira maguru makwa na ni utheri wa kunyonia njira niguo riu ni ungithie ucemania na mundu utakiri mwega ni tondu wi mumurikire no riu makariganirwo aya mariganagirwo atiriri Psalms 119 verse 130 yuga kiugo kia Ngai gigitaurwo kirehaga umenyo kuri aria mena ugi okay ku kiugo kia Ngai gitirehaga umenyo kuri mundu utari na ugi niguo kirehaga umenyo kuri aria mena already mena ugi na kio kiambiriria kia ugi ri tutirakionire program iyo ngitone ni gwitigira Jehova gwitigira Jehova ti guikarago uyu mumaku aca gutiko gwitigira Jehova gwitigira Jehova ni kumatha uria atendaga umathe uria atendaga uikare njara haria atendaga uikare uria endaga one riu ungienda wage kwatakwo ni shaitani no wagire kindu giake thiini waku tondu ndari na kindu arakwata ndari kindu giake thiini waku koguo ndari na handu angiingirira no ungikona na kanyamu ga shaitani thiini waku ri ni ariuga ndathi kurora indo ciakwa he saimo na ciana citire ndokeirwo na ciana itikire ndokeirwo koguo shaitani no akurokere thaa ciothe rucini utuku thaa ciothe tondu he kanyamu gake ohithite thiini na niko agiuka kurora ithiru ra ndega kande mwendeirie mundu nyumba no ikira mundu ucio no agura nyumba yakwa yothe na agurite goro no ikimura kamucumari gaka gaka dina kwenderia gaka ni gakwa ndukirute uthi nako ugire ndukwendaga nyumba ni ndakwenderia no kamucumari gaka ge guku thiini gaka dina kwenderia kanda yo no ria nyumba ihana na compound ikiuga no problem niguo kauga ukikira ngero bishofu kamucumari riu mundu ucio athiururuka gakona ngui nguo iguthitwo barabara-ini agekira ikunia agoka ona ndirahura huti agoka akora makiria sapa agacuria ngui nguo hau
na akoimona ndekomageithia takina bata nao makigurire nyumba ena bata na kamucumari eni tondu kwina kindu giake ku eni agathii uguo ng'ombe igaciara kihuno akoya na noe matingeheria acuririe indo buthu toni gake nguo hau nyumba ikihura muruki ugwithama kinya mundu ucio akiuga ndikwenda nyumba eno agikira mundu uria nie ndienda kwendia nyumba eno akimwira riu ona ungiendia ndui gutire mundu ungigura kamucumari gakwa keho kuguo nyenderia mundu uria agiuka akigura nyumba iyo eta through away price we tone atigetie kamucumari riu kamucumari kau niko njiraga andu wimenyerere mundu wakona kamucumari ga shaitani thiini waku tone ari curagia umaraya agacuria uici agacuria kuruta mahu wona utekwenda ugakoraga ati nie pastor ndirakorire itekwenda ndireka uguo na ugakuoti bauru ati uria nyendete gwika tiguo njikaga na uria itendete gwika niguo ngoraga ngika ndukerie kamucumari kau ni kamucumari compass is the basic thing niguo I love this nie ne nyenda kio kia Ngai niguo na ti dini na ti pastor niguo ni kio kia Ngai ti dini na ti pastor ha ni ona dini acha ni ona pastor ni kio urona bible kio kia Ngai niguo giki ungikiria no ki digest muturire no ikara wega ndugakuirwo hakiri ni mundu niguo yona mamu wanyu ni agoka kwire Johnny ndaigua wi Kataro ndakwira atiriri ndire na ng'ombe ici ciana uratigire guku ri ici ciana uratigire guku ri umenya irari aki nawe kahoro akimura mathi ndire na uru ndire guku Kataro no ndirathukuma niguo ndirathukumira mutumia wakwa uria baba aguthukumagira ndona muruma ndia akire baba omuthukumeire niguo kurera mwana atakiri favor akire wira wa muciari ni wira waku eni na riu aciari ingi moga ni we ndakurerire we akire wira waku arutire mami mami ne toiguithania ukimukemera ogwa kutigire ni wira waku arutire gukire aciari ingi maciarire magite we ndwandeire niguo tondu wari kiria careful niguo na wari responsible niguo kai wake ninge responsibility ciothe riu nyanjirie gukuriha ndakuga no wamwareria uru acha mami dini ra kwareria uru ni gugucanwa ndiragucanura nigetha umenye uranderaga ngimare ngie na gwakwa riu ndagia na gwakwa ri ngweherere gwaku no ugage iria ni ciana ciakwa niguo no ti Equity waciarire na ti Central Bank waciarire mami ati okanyamu wenda ni nie Bishop riu nona bare ria i handu hau riu bare yo niyo riu toka kwaririria bare yo ti to ni we thigithite aya ndakwira thigithite aya kamanina uri kunjigua ni ndakuigua ni undu wa kwaga ugi na kwaga compass thiini wa life goga kwagithia ugi riu ugatura wi gizuzu wi kiroboti wathagwo ni mukagu uria arenda wathagwo ni ciana uria irenda wathagwo ni muturire uria urenda koguo we nduri power of making decision power of making decision ikoragwo na mundu wi compass nigetha ndukarume muciari tondu ungiruma muciari ni uru ya niguo gikanon no ungi reason na muciari ti uru no ni kuri muguthi kurizoni nake auge ndu wa muruma riu niwe woiga no tiguo kuri koguo na nginuma kirumi kiu gitinginyita nikio kiragwo thiini wa Proverbs I think 26 verse 2 ati kirumi gitari na gitumi ke guthomere handu hau otanyaga thanga na mumbukire wayo na thungururu na mwererere wayo niguo ni 26 verse 2 noguo kirumi gitagwataga niguo kiria gitari gitumi koguo mamu wanyu ni aguikia irumi nyingi cietagwo vabo araguikiria oro ngiikirio no mundu ungi na kou niguo no gitire na base koguo we na hinya wa gwithamba kirumi kiu niguo uwe gitingirumirira ciana ciakwa na gitingirumirira muthuri wakwa gitingirumirira family yakwa back to the sender wamucokeria yani akirigi yake ndaikare na indo ciake no riu Bishop ri riu umenye kiria kiho hau ri hena kindu gitagwo fear na fear F E A
Al. Yeah? Ni false experience appearing real. False Experiences appearing real. Kare njũru atĩa na. Nĩ ĩkoragwo ĩ njũru. False experiences Appearing real. Nĩ njũru. Tondũ rĩu ũmenye he mũndũ ũkũrigwo Ngai rĩu ngũthi kũrithania atĩa na mami. Ngũthi kũrithania atĩa na mami. Ngũthi he mami wega mũno. Ndĩmwĩre mami nĩ wanjĩrĩte ngũgũrĩra itangi. No my wife. Arakorwo nĩendaga nguo tondũ nĩararũgamĩrĩra ũhiki wa Saimo. Rĩu kũria atĩrĩrĩ. Mũtumia ũcio mũikarĩte nake mĩaka ĩrĩ. Niĩ ndakwĩra ũrĩra tata njĩra. Niĩ ndagũkuire mĩeri kenda. Mũtumia wakwa ndangĩgiria ndore mami. Na mami ndangĩgiria njige mũtumia wakwa wega. Nĩkĩo ndĩna campus ta kĩongo kĩa mũciĩ. Nĩguo. Nĩgetha amenye mami akinyaga raini na na amenye mũtumia wakwa towards my mother akinyaga raini na nĩkĩo mũndũrũme arenda gũkorwo ena ũgĩ mũingĩ na nĩkĩo atuirwo mũtwe tondũ nĩguo ũkoragwo na hakiri. Nĩguo. Angĩrega gũcitũmĩra nĩ atũmagĩrĩrwo. Nĩkĩo atuirwo mũtwe tondũ nĩguo ũkoragwo na hakiri. Nĩguo ũkoragwo na hakiri. Nĩguo. Na angĩrega gũcihũthĩra nĩ ahũthagĩrĩrwo. He kaugo tugaga gũkũ Kenya. Ndereba cia matatũ makanga nĩ mocieraga. Wendere nyongoa. Nyongoa rĩ. Ti ume bara. Nĩguo. No nĩ ũkinyithie kũgũrũ pavement. Ũgerere kũu. Ovatĩke mũndũ ici ciarĩte raini na maĩka. Tondũ we rĩ wĩ biacara-inĩ. Nĩguo. Aya nĩ kũinũka mainũka no we nĩ wenda ũkue tribu cingĩ cigana. Nĩgetha nakuo gwaku kũrĩrĩo. Nĩguo. Rĩu nĩ kũrĩ athuri manyongoeirwo nĩ atumia. Atumia manyongoeirwo nĩ athuri. Aciari manyongoeire ciana. Ũngĩnyitwo nĩ traffic nĩ wohagwo. Nĩguo. Nĩ ũgũtuĩrwo. Tondũ nĩ weka ũrĩa gũtagĩrĩi. Rĩu ndĩra tuone aciari aingĩ a manyongoeire ciana. Ena mũrũme no atuire ciana ciake nĩcio arũme ake. Nĩ ugaga ũrĩa mbia ciake cigwĩka. Na mbia cia ciana ũrĩa igũkontrolwo. Nĩathiĩ akĩũmagĩrĩrio ngoro nĩ Mwathani. Tondũ ihinda nĩ rĩakinya ciana imenye. Nĩathiĩ akĩũmaga. Gũkũ depend kana nĩ mũigũ. Atĩ amenya nĩ ũrahũrire kandiru ka milioni. Amenya nĩ arahũrire kandiru ka milioni. Aroka gwaku mahoya. Mami ngĩhoya nĩgetha kandiru kaingĩre ndũrarĩho. We cokia ngatho ũrĩa gwaku. Nĩguo. Ndatigia rĩ. Nĩngũmũnena mũthee. No ndagũtigia rĩ ndũkĩmenye nĩ kangĩ ndabanga. Mũiganĩre inyuĩ. Nĩguo. Na nĩkĩo niĩ ndiũragaga na ciana. Kwĩraga atĩa Bishop? Ngwĩre kaũndũ kamwe. Na nĩgekũhĩngĩca psychology ya andũ aya mũno. Niĩ ndiĩ ndaruta bengi mbeca cia kũrĩhĩra mwana thukuru. Nĩkĩ? Aingatwo nĩ aikare hau eterere mbeca ingĩ ciũke itatonyetie bengi. Ũmũrĩhĩre? Ndĩmũrĩhĩre. Okay. Tondũ tini arathomera. Arathoma kamũteithia na andũ ake. Na ciana ciake na mũtu. Na nĩ ma nĩguo. No kanyamũ karĩa njigĩte bengi nĩ gakwa na Wairimũ wakwa. Nyina wa Werũ. Tondũ nyina wa Werũ nĩ oimire kwao ndangĩteithio nĩ bamĩrĩ yao. Nĩguo. Okire nĩ ũndũ wakwa. Twaciara thirikari ĩngĩ haha. Yatũkorire tũrĩ ithuerĩ na ĩgathiĩ ĩmĩtige tũrĩ ithuerĩ. Ka gũkĩũraga na andũ marathiĩ. Na nĩ kũrĩ ciumaga ũguo cikaga kũririkana. Nona? Na niĩ tarakĩenda kũririkanwo nĩo. Niĩ na ciana no thũkũmĩte mĩaka mĩingĩ. Nĩwe. Hau nĩ hega. Ingĩ na mbia na ciana no ũtarĩ na hakiri. Ũguo rĩ, atĩ we na ciana no thũkũmĩte mĩaka mĩingĩ. Niĩ na ciana no thũkũmĩte mĩaka mĩingĩ wa Saimo K. No agĩrĩirwo nĩ gũkorwo na mbeca nyingĩ. No agĩrĩirwo gũcihe. No agĩrĩirwo kũhoya ũrĩa ũngĩ. Nĩcio ciagĩrĩirwo gũkũhoya. Na to mũhaka ndĩcihe. Ciakinyia mĩaka 18 atakĩrĩ ciakwa. Nĩ cia thirikari. Nĩ cia thirikari. No rĩu maũndũ nĩ vice versa. Aciari rĩu nĩo mahoyaga. Rĩu katarĩ guo rĩu ũrimũ. Ĩni nĩho ũrimũ wothe ũkoragwo. Na irumi rĩu ũrarũmĩrĩria ciana irumi na gũcienderia guoya na gũcitũria na guoya. Nĩkĩo itarĩ ũndũ wa ũigeka. Na rĩrĩa mwana akaria raici nĩ wamũhĩngĩcire agakorwo abutĩtwo wĩra. Nake akoya banga akũrage. Akũmene mũno. Agĩcaria kĩrĩa akũnengerire. Oye.
riu handu hangoragwo ni ciana ni tondu wa indo ciao ri ndithukume twakwa twina mutumia wakwa niguo nyina erwathi na kuwendia nguo ciake akanja baba ndina ngiri twendi ngamwira ikatiriri ithano twara haria tuigaga eka account gatahutagio kau nginya thaa ici ona riu gatingihutio ka mbia muno kau gatingihutio Wani akade guhingura tako kau gatihutagio na ithano ri uikie ya kawaida icio ingĩ ucokie wĩra-inĩ na ni ngamwĩra mam nĩ ndona ndĩna ngiri 100 akanjĩra ta ũrĩa tũgĩkaga ngamwĩra ndirikania nĩgetha ndigathũkie akanjĩra kĩbaũ hatahutagio nĩguo 10 wĩcokerie ngatho nĩguo icio ingĩ gaya ũrĩa ũkwenda nĩguo hĩndĩ ĩyo rĩu ngahe ciana ngamahe nĩguo na makona mũthee nĩ akoragwo na mbia no niĩ ti wawĩra wakwa thina kũu acarie mbeca ndinde gwake ngĩgũthagũtha mũrango kana thimũ kana niĩ wĩra ũcio ndikũrutania narega ũkamũrũmĩrĩria ciugo ta reke ngũthomere handũ nĩgetha nguonie ciana nyingĩ ũrĩa ihana rĩu hamwe na aciari ao Bibilia ĩroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Akolosai Colossians ti Corinthians Colossians Colossians chapter 3 verse 21 eko verse 21 na ngwĩre kaũndũ kangĩ Colossians chapter 3 verse 21 ri ndĩrĩ reference ndũrĩ handũ hangĩ Bible ng'ima ũngĩona ũũ no hau tu harauga atĩa haroiga atĩrĩrĩ na inyuĩ maithe tigai kũrakaria ciana cianyu mũtigatũme igĩe na kĩnyiria cimunyarare kĩnyiria nĩ ũrĩte kĩndũ kĩnyiria ndeke ngwĩre brother kĩnyiria no weke na kĩnyiria no ũtahĩke akĩrĩ wona ũguo geka ũgatahĩka na kĩnyiria nĩ kĩrehaga rũmena no ũmene kĩndũ kĩu maica-inĩ maku mothe ũkĩmene tondũ kĩndũ kĩu rĩ nĩ kĩarahũra nyongo yaku ya ndĩraruta wĩra na njĩra yagĩrĩire rĩu aciari aingĩ rĩ nĩ marahũrire nyongo cia ciana ciao onaga thimũ ya nyina handũ hauge harũ mam augaga ũrenda cigana tondũ thimũ ya nyina ndĩrĩ yahũrwo ya kũrathima mwana ĩhũragwo ya kũmũgeithia na kũmũrũmĩrĩria mũrigo he rũmbũrũ-inĩ tuonĩrwo scheme na nĩ rũngenagia nĩ tũgĩ ũmwe tu wa nyũmba itũ wa nyũmba itũ nĩguo na korwo nĩ ndarũinĩte ingĩ thĩ tũgĩ ũmwe wa nyũmba itũ arĩa hũna rĩ tũkarĩa rũitĩki no ti tũkarĩa the gross nĩguo nĩ tũkarĩa the net korwo nĩ wĩkĩte mathabu he kĩndũ gĩtagwo gross and net to no ũrĩe gwĩka atĩ ũrĩa ta nyanya ũrĩa kamũkimo kanini hau ũnengereria ũndũ andũ mategũkuona karehe gothe ũguo producer ararĩa mũkimo ararĩa na ithuĩ tũtirarĩa no wone mũkimo mwega ũũ na wenyũre nĩguo no wona na ũrĩe ũguo mũkimo ũyũ wĩ kanua rĩ ndũrĩ na thĩna mwĩrĩ nĩguo njũria nĩkĩ ũtakĩ ũraingĩra nda ũguo no amwe kũũtua kana ha no ndĩũtue no ndĩũthũre nĩguo na no merie nĩguo rĩu rĩrĩ ndameria rĩ ndaũtua part ya mwĩrĩ wakwa nĩguo kaĩ ndagĩgũtua part ya mwĩrĩ wakwa mami wacoka gũthiĩ gũthũkĩra nda kaĩ Simon ndagũtua part ya mũtũrĩre wakwa wathi gũthũkĩra nda rĩu aciari aingĩ nĩ arĩa mathũkĩire nda cia ciana ciao nĩguo
na itingihota kumatahika tondu gwiki undu tangiumanio nakio nyumba na rika icio itiumagwo niguo ninguguru mambio twakiruma nyingi ona wakiruma kinene no ndu ni guthomithia ndirathomithia muthikiriri ndirathomithia atiriri ati mukimo toyo wakininira producer aguria gyo na ni mwega mukimo toyo mwawonire ku aguthomithia ingikwira thura no uthure niguo mona ingikwira tahika no njigire ciara kanua no njigire ciara ki kanua kuri ciana nyingi irageria guikia ciara kanua okay itahike aciari na name a bishop very true imatahike he kiria no wabe warie he mwanake we mabururi manja na to ne thire na kigacira ri niguo agituracia ciari yake niguo babangurira muguna muna akanyina akamwira nigetha ndagakirwo ani andronire ke ano ngugurire heka karedio ha ni nyina yake arire na gaka magathie ma no ni kereka a compete na ithe wa mwanake uyu niguo tondu ithe wa mwanake uyu ni akigurire murio broti nya yo nake wakagura igire niguo riu aciari aya ri ni maratiganire niguo ni maradivorcire niguo ni undu wa indo ciao cia mwanake uria taigua ma riu mwanake ni arenda ku develop indo ici tondu nyina ni aramwira develop ici agurire niguo nake ithe ni aramwira develop ici agurire riu mwanake uria ri he is torn in between ndakwira na ni aho yakirira ndiramwira mere mari magecia icio okay ni ugoka ku develop oka niguo ramwirire hau ni ramuteithirie ba mami icio igiri ugurite ri handaga mbembe niguo na baba ari handa thara ndore kuthara endagie ndukiuga uguo wi mwana wakwa ni nie ndauga riu tondu riu ri haha hatire kindu kianyu ni indo ciakwa riu kwanza nona hau ndungiuga uguo riu hau niho hau ndukiuga uguo no ahitirie muno tondu riri ndagurite indo ici nigetha u develop tiga kuriganirwo ndu umwe mami wi mutumia wa baba nie nduri muka wakwa na ni ndauga uguo na ni riu ndauga uguo iguru ria indo ciakwa uria baba akanjira iguru wa indo ciake na mami kwanja uririkane nduri kindu baba muoyo na korwo gutiguthi uguo citiganwo nacio cikare uguo reke ici cirio ni mbwe na hiti ni ngoka gucingata ndoka ndoko ya kirumi bishop kirumi gia ki tanjira kirumi kirokera haindo kai ndigethoko ma indo ciakwa ihe kirumi itingikuhe hei kirumi no tondu wa indo cianyu muthe na mami no ti indo ciakwa iria ndimunete mucoke iguru wa kumunengera munjikirie kirumi iguru wakio nikio kiu man kucia thoma gitinginyita nguthukuma riu ni hindi ya saving riu niguo hingura guku bengi ciganona na ndugatrust brother ciaku na ndugatrust sister ciaku they are worse than your parents brother ciaku na sister ciaku they are worse than your parents taru ha he mundu watigaire sister yake twana niguo riu sister yake kiraga nguo cia goro gukira uria wekiraga na ni urathukuma na twana tuu twikiraga nguo cia mutumba mana atumagirwo ciana bia akagurira ciake ciana ciake tutironire haha social media mutumia waruta wira miakanga ngie kana 10 agitumagira mwari bia haha Kiambu ni ndaririkana rugano ru mwari akimwara riu uka mami ni savete milioni ciaku igiri nyina agikinya guku ndakoriro na ndururu na ni mwana wake wa kuma kiria maume ndero kura thina uria twinaguo wa family na management ya kwevanga ni muritu muno niguo
mwana wakwa witagwo Samire my son Rustborn niguo nä agåthirwo nä ngari enduthi igå rå na ahåthä mirioni 1 na ngiri ta 300 ciakwa kå må thondekithia kå gå rå kå u na nginya gwä kä rwo cuma insurance rä nä rendaga kå må rä ha nake må rå wa nyina å rä a må kå rå rä nä arabataraga mbia rä u Sami aroka harä nä aranjä ra baba ndärenda kå nengera waä rå itå mbeca ici ciothe tondå ndiendaga kuone na thä na ndamwä roka taikara gä tä gä kä gwakwa gwä gatä getagwo hot chair nä koru kau mangä ikarä ra ndamwa nä å rä må kaguo nä å rä mwana menyerera gwaku na å rore gwaku å cio ena gwake na indo ciake ndå kwamwä rire baba nawe ndå kwenda niä heke ndå ngwä tä tie mbeca ciaku cioima å hingå re akaunti å ige mbeca ciaku nä ciaku na må kaguo na mwana nake å rä na må ka na mwana nä acarie ciake na ngä kä ona arenda ciaku rä egå thithie ngari enduthi igå rå arä hwo nä makwä rorera Bishop eni kå u nä kuo kå rora ciana na gå citara tiga kwenda å ahinyä rä ria å yå kana å ahinyä rä ria å yå waä rå wakwo nä må ndå wä na mbeca ciake nawe wawe rå wakwona nawe mamba å menyerere gwaku niä na nyåkwa nä tå rä erå itä ki na nä å ngä enda to nginya nä å ngä enda nau gå tirä kä rumi ingä gå tigä ra nä tondå wa å tonga waku niguo no nyingä ti magä kå rekererie marandekererie kathä kä onje ingä onja rä nä mandore niguo na hä ndä ä yo wonja-inä wakwa rä nä ndä e kä rä a ndacävä te må ndå rå me må gä wä na hakiri å rahå thä ra rä nä ehithagä ra nä kä o ciugo cia gä kå ciugaga må ndå rå me ndonagia må ka njegeke cierä ndå kä å guo må tumia ekagwo å guo no ä no nä ramenya kä rä a å kunä kä nake må tumia akarä ma nake akehithagä ra twake må tumia kå gä a na akaunti yake ti mehia angä rwo kå ra nä må thuri angä kå ra na kä angä ambia kå rä rä hau må rango-inä no rä u nä athuri kå giria atumia makorwo na akaunti ciao nä getha matå re marä ngombo ciao tondå Bibilia yugä te mwagi nä ngombo ya å rä a wä nacio niguo ya må mä athi na må ndå å tarä athå nä nginya andå ao kora hau Bishop ko akä aria akä rä guo ngå thomere nä ndä rakä menya å guo nä ma må ndå å tarä athå nä nginya andå ao thimo kä 17 verse 4 kana verse 7 ä nguire Bibilia ä rä a tarä na thimo nani agä thiä kå nerä ke ngwä re nä ha kandä gä tinda ngwä rä te aca thimo 17 ndä må gwanja nä kä rä a nä gå tindä kwo nä bå rå ri ti atä atä nä kwenda aca ti thimo 17 we nä kå herethu reke ndore kå herethu we ruta mawä ra maku na ndute makwa haha kaå rä gä tindo rorete makwa no ndagagä thiä biå kaherethu ciganai mwathani aca ä koragwo rä Proverbs ä raria å horo wa kä ngeria Proverbs 19 tiga kå ndeithia niä nä kå wandeithä tie mbere ä yo thikä rä ria Proverb 19 Proverb 19 verse 4 nyanjä rie verse 4 å tonga wongererithia mwene arata aingä no må ndå må thä ni nä kweherwo eheragä rwo nä må ratawe å tonga wongerithagä ria itonga nä iria arata ingä ona itoä na itirä bata nacio å gä korwo ndå rä arata tiga gå tinda å kä mena andå wä rore wareti ndå rä kä ndå å tonga wongererithagia mwene arata aingä å ngä enda nyå kwa na thoguo makorwo marä arata aku igå rå rä a gå korwo marä aciari aku tonga tondå å tarä nä magå kå mena kå nyararaga ta shit ona ciana ciaku cingä korwo riko-inä ciana cia yua buratha å rä a må tongu ciåke wone ciaku ciaingatwo eherai nä guo kageni hau nä ma eherai nä guo kageni hau nä ma na thiä må tahe maä na kå rä thiä må tahe maä na kå na må hå re nyororoka nä guo kageni
nigetha mana maku maingire gwa kwanyu kwa nyumba mena maratu ma safari boot mana ta mayoka kugathiriria koko no kaigua ginya nyukwa ugite tathina hau thini mwe maegi matumbe maegi meri na tutu tukuhiagira ni bara haha oye tutikoetwo kindu acio ni waciari tukuneagwo thaburia tukurea ngima acio ni waciari aria twi nao brother na konduri mwe wao I really salute you and I say may God bless you niguo muciari uria mugi aiyagira mwana wake uria utari kuri uria uri na nima na akahitha na ndoige niguo tondu no cio utari no akagia jamba nyinyi ndinyakagwo niguo no tie kumena ciana na gucithurania na nikio ginya wa supoinire maitu tiga kumena timo tondu kaga buti ihurite ti kwendete mwanake ucio gwitwo etagwo atia wasupu ti aciari athurite niguo uria woka buti ihurite niwe muciari amukagira niguo twe na aciari mithemba iyo aingi magacoka magaciara imundu ingi ngigu cithuire aria nyina aria maciarire mucii citinda cikihurira manyina thimu cikimenagiriria yangi nigetha aya ari matikanagae mugunda na funda ici ri mugunda uti wacio ni wa ithe na mangi kana wa nyina angi nginya ni iretu ne iretu kwanja mairetu makwanja airetu enyu marogia mbeca gukira niguo ngimenya mutikoragwo muri andu mukoragwo mwe next to shit ukoragwo huthitio makontrolaga nyuko ogu na kenyuko agakena ino ukoragwo uhana koragwo huthitio ta kindu kingi mahuragire mamwanyi mamita makangangi arekire ati angareka riu mwanyi no ukomena nie maundu mere Saimo hoyaga Ngai niguo muturire-ini wakwa mwana wakwa ndakana ikare kwene kana mwana wakwa tone njikarite gwa tata na nganyarirwo nie na ni hoyaga undu ungi munene muno muturire-ini ndikanathwo ni ciana niguo ni tondu ina indo yani ni ugereire maundu macio nyine njerete gwa tata kuria ndarutaga kivarua twina my wife wawiro wakwa wa miaka 2 na tukanina thikũ 2 tukaigua ni tukuinuka mwari wa tata akarugama akera nyina ta mera mai marugame ndore kathuruari ciakwa ciothe iho what do you mean ni reka ngwire brother wona ngeragia ndi no rume what do you mean ini ai that is too much at my days it was happening kugwa gikone kwa happen at my days iri aya marekwo atia na matingeria nigetha mundu akamenwo ni andu aitu maranyenda meke atia ni anake akambi makiiganite kunyenjera irima na gutire muhunjio thikanaga tiri ucogie ni andu akambi nikio njigaga jeci ihite kini tondu agaikia tiri na no ekenja irima ini ti andu anyu ti andu aitu na ngenda family yakwa muno tondu inyuo muoka mugathi kunyua tiri ugicokio na twirerithie na muture na tumai mutukanagia hau konyejete bwa huru ta inyeni muka na maitho mewani hau mutikana ticane gwakwa nie ni ngoragwo na mauchungu maingi muno ma life na nikiona ngeri uhoro wa Ngai ndina ruo rwa mundu uyu murige turite ahinyiririo ni nyina na ithe ni gwitigira kirumi na magacoka the worst thing nyina acokaniria ciana icio tondu atumia ingi ni arogi maroga ciana imene ithe bas ataimaga mwana wake akiuma Amerika agakagwa rucio akaruma muthuri hau akahura roho rwa ritho rikaimba akora akithende kura agathie airport ritho riri ibuo akoria niki ni mwana niki thoguo aturaga uu riu kau gathuri kahetwo kaigwa haraya nikio gwe kundu ngithie ugeithie mutumia na ciana ciake hau mutumia akwire ona ro race harugithi mugeithie ni wa guku na ni muthuri wake ni muthuri akininirwo hinya ni ciana ni mukake akirogire ciana ciothe nake uria akirigwo ni kwikira campaign ari ciana bishop reke twethe mbeca utari na mbia utangigikwo uguo ndikwo uguo no nie gwakwa ni imagine matioe nyina akoo ni maraigua mena bata nake muno mathimaga ikare nake kwao na ni gwakwa tondu andu ti kumina ritari twa Jesu ri
Mareke ndehe hano hen. O gahora. Atagikiaga. Na riu uguo uraria uria kuhana. Na ndĩriri nie ngwĩraga ndĩriri. You are talking the truth. No igua nie ngwĩraga ndĩriri. Tondi aciari ingi atumia ni mamenyithie ciana kwĩ maithe. Magicoka makĩingĩra kanitha makĩenda pastor gũkĩra arũme ao. Makĩenda pastor gũkĩra arũme ao. Koguo no arugĩre pastor matumbe na athiĩ namo meke bũyũ. Na gacai kamata pastor anyue na arĩe na mũthuri yanyua turungi kana turungi ona ndarĩ kĩndũ atigĩrwo. Na ngĩhũra thimũ nekorwo wĩ bange thiĩ kũu kiugo ũroreka kwĩ matumbĩ. No reke ngwĩre ũcio mũtumia no ũcio pastor bishop. Ndũngĩmahũra ũkũnyitwo na wohwo ũtigĩre mũkaguo pastor. Haka tarenda ũgĩ. Ũngĩka atĩa? Egũkoma tene thinacara atokĩte. Arabu yoka agũthagũthe komire he ndũkĩhingũra na ndoka coka kũrĩa uma nĩagũthiĩ kwĩ pastor yathiĩ kaĩ ndĩna thĩna kangũmwĩra gathiĩ ndĩ itarĩ serious ndakũre nĩkĩ we niĩ njikarĩte na mũtumia tũkenanĩre hangĩaga gĩkeno nĩ mũndũ nĩenjehererie bullshit. My wife is in my house to make me happy and me to make her happy. Ingĩmũnyarira nĩ akũre angĩkorwo nĩarona njoro wa makara. Nĩguo. Tiga gũikara tuohanĩte tũtirĩ kamĩtĩ. No. Akorwo ndũrona gĩkeno. Tũtirĩ kamĩtĩ. Nĩ andũ aigana rĩu haha me America. Nĩ andũ aigana me haha me America. Moyaga kao gũkũ magathiĩ America. Mũtumia ũcio akamũhanga ico ũtarĩ wona. Magathiĩ gũtigana. Na kũrĩa ũmenye kwĩna child support. Ũta mũtumia waku ena ciana ithatũ cia mĩaka 8 hau. Icio ciana ũgatigana nacio cia hũra mĩaka 18. Tarĩ ũkombo wa ngoma. Na tarĩu hau waria bishop rĩ kwaria marĩ tondũ ndanakĩthikĩrĩria seminar cia makanitha rĩ nona athuri aingĩ arĩa me makanitha mangĩtua kwaria tondũ ndanakorwo handũ ũkĩingatwo kanitha nĩario kĩhiũka ũkĩingatwo ũrĩa athuri metagwo seminar maugaga atumia nĩ ang'athia mũno kwanza ao nĩekũingatwo ngwĩraga kĩhĩ kĩmwe mathire na nyina magĩkora bunda bara nyina akĩra bunda hera ĩkĩng'athia kĩhĩ gĩkĩmwĩra mami tigana nao no ũkorwo nĩ ya kanitha tawe aya tondũ nĩ ang'athagia tondũ ũguo nĩguo ng'athagĩria baba na athuri matirenda kwaria matikaingatwo kanitha nĩingatwo nĩkĩ mũikaraga ndũikare niĩ ndũngĩnjĩkĩra kĩbiriti ũhingĩre ũguo kana ũharũkie cuba ĩno ũnjohe haha igũrũ andũ bishop ndũĩ tondũ na ndiraria ndĩna itherũ ndĩraria mama karĩ itherũ twĩ narĩo nginya gwakũri no rĩu kũrĩa niĩ thomaga athuri nĩ magire tondũ matirenda kũingatwo kanitha akĩrwo mũkũri no wa mbere kuga ũguo akĩrwo mũkũri no wa mbere kuga ũguo nĩ wa mbere akĩrwo wa mbere kuga ũguo rĩu niĩ ndakwĩra ũguo ndĩna matondũ ndanaigua na maya makwa rĩu niĩ tokũigua nĩ gũikara thĩ nao niĩ njaragĩria arũme ona tarĩu ndĩmwĩte mweri cigana nĩ gĩkunga ũyũ wa gwitũ wĩra-inĩ thomaga news kũrĩa Kiambu nĩngathiĩ kwarĩria athuri nĩguo nĩ kũmahe ũhoro nginya ũkona mũthuri aiga Ngai eika na nĩ tũgũthondeka seminar ya arũme bishop tũtithondeke seminar ya arũme tũmete matige ũrimũ tũmete kamatega ikarĩo wonage igua kwanza tareke heane example ndanona wonage atĩ mumire kanitha no tondũ mũtumia rĩu rĩ no nginya aria kana mũthuri athire ngari-inĩ akoma mathaa mau ndangĩehera hau arohĩtie ehere hau reke ngwĩre rĩu tigana na kũu nĩ athuri aigana me kamĩtĩ mohithĩtio nĩ akao atĩ nĩ manyita twana very true na nĩ mũthuri ũrenda na mũtumia ũrenda gĩthukĩ kĩehere nĩ atumia aigana me nginya moranagia katore weheria gĩthukĩ ũrainũka tene yari mũthuri nĩ gĩthukĩ akĩrĩ gĩthukĩ nĩyo yethaga etinda kũruta wĩra gũgũtabu nayo nĩyo kanitha ĩrĩa mũrende mũtware matu-inĩ ndĩromenya kanitha gwakwa Joy Center atĩ nĩ ũikarĩre mũkaguo ndũngĩthoma nĩguo Ngai ndũngĩthoma nĩ ũgũkũra nĩ ũgũkũra na andũ manyite difference ya gũikarĩrwo na respect etiguo campus they are lacking campus in life nĩguo nĩ raithi mũno gũtwara ng'ombe rũĩ kanyue maĩ no nĩ hinya mũno kũmĩforce enyue nĩguo rĩu ng'ombe ici ciothe irũĩ ũrĩa ũkũnyua nĩ anyue nĩguo ũmũthĩ anga ũhutirie harĩa
ni tondu atuma thuri ni maikareirwo micii in the name of church atena mutumia angikatha ithatu tutuma fellowship ndaigwo ni pastor haria oiru wa mundu mena muka wathire ku Bishop ruga ati pastor ucio we no ngimenya uria ngumwika chini ya rui no mundu ucio akiagirirwo akorwo agithi na wheelchair no anyita. Let me tell you something, brother. We are living in a very hard life. Na no andu turera matuine tani ukarora makanitha maingi tumia makaina haria mbere athuri othe makao mainamite tondu mationaga tumia maraina monaga demons in human form. Tuthuri kinya mathiete handu pati-ini uraigua mutumia ikarite haria uguo na atumia haria itha John ndo njoere jacket au ngari-ini kona itha John atengerete ona hakiri umwe urerirwo nie ndingitigana na Kerie niwe muriaga ucio nake ni agwo muno riu niwe muriaga waigua ni uguthie nie ndikunyitite muriaga Kerie guku tiga ni Kerie riu ni mbeca iriku urehaga guku cia guthomithia ciana tiga ni Kerie ucio ni ukombo hana atia mangai na mekuo mena micii ta imagine ciana ici ciothe iruraya na iria ingi iguku nicio uria ithekagwo ni nyina atuma mbia na 90% ya andu aya menja matitumagira maithe mbia matumagira banjira gonga tena kindiro ribu iria atomirwo mau nyina agatomirwo ijio teithe ni anyuaga ucio nyuaga niwe watumire nyukwa oime kwao oke kuu nigetha uciarwo ateke ucio nyuaga kanginyua ki ndumugurire nyanyue augage ni ndi murio wakwa ni ndioyaga joy mangai ni ndi murio wakwa nikia nsura kera stupid idiot na ningikuwa murio wakwa no ngigainde ciakwa ciothe na no ndimung'orerie hahoro agetiaga nawe ndakwa no ng'orerie John okiraga nginya toro Don wakwa ngai teithia John wakwa ndakana kue baba ndage wakwa arageria John ni thoguo na ndikire no horo andu ni ega othe tari na urure tutire na nyukwa ni yambire kwera nyukwa thurie ndiga kambe tiro namba 749326 ndio ngwira ni ndikugiaga waita yore tiro aria atira thomero ngirigiri ngunyua emwe nganyua rucio muthuri ucio kairuka ritho riri theru muthuri ucio kainuka wega akinya goke akera muka let me tell you ngwire ni no ngenyuma irio ndaria mutwe wa mburi ndinyika John wakwa ndakare kangure nake nyina akoya thimu John ni thoguo wathukirie ngimuthukia naki ndi wa muhe mbeca nyue njohi mami githi ndikuhete 5,000 nawe ndunyue Bishop ndenge no aru ati tiku ndaruma ndukahinyiririe baba ndi muoyo nie baba no kandathima tiwe mami ni baba ukandathima niguo na unjiraga baba ni muru uregaga kuthii niki we ugaikara na kindu kiuru unjiraga baba ndari hakiri na niwe uthomithitie we niki ureka na mundu utari hakiri tia guthukiria baba ni baba tamune thimu baba na rucio ni gaguikiria ingi igiri icio gwambe ugure kiratu na ikarage ukamenyaga weekend ugekeraga raba no githikanitha ugekeraga thuti ta thi ucarie thuti iria urenda baba ngugurire baba mami ndire na uru kwendaga cigana ni miario yo muranjaria na thoguo ri ona ni gutuma ngue ndugagikua mukuru rucio ni gakwe igiri no muthega mwe 10 niguo no ruo ndu mati me handu acio gutire they are lacking campus matione video no muticie view andu they are lacking campus they are lacking campus of life niguo Jakubu na Esau korone nyina warathimanaga matingetindire magithi gucaria indo
Jakubu angĩrathimitwo mbere. Jakubu angĩrathimitwo tene. No no arĩ na kĩrathimo. Nĩ ithe. Nĩ ithe. Nake mũthuri ndangĩkũrathima atarĩte akahũna. Nĩkĩo arera Esau. Oya mĩguĩ yaku na matimũ maku. Thiĩ ũgacarie kanyamũ kaiguĩma. Ũke ũthondekere. Ndahũna rĩ. Ngũrathime. Nĩguo. Hũnia thoguo we tiga ũrimũ. Akuga thoguo nĩ ahũraga ũmaraya. Ũĩ nyũkwa arĩ wa kaigana. Ũreciria nyũkwa arĩ wa kaigana. Nyũkwa tiwe wa breakire thoguo. Ahũrĩte ũmaraya gathura nyũkwa. Nĩ gũthura athurire. Nĩ gũthura athurire gatagatĩ ka arĩa othe akoragwo. Nĩkĩo kanitha-inĩ pastor amũrire nĩ ũgũtiga arĩa angĩ othe akiuga ii. Okorwo wĩna hakiri menya marĩ ho. Nyũkwa wathurirwo. Onake nyũkwa nĩ gũtiga atigĩte angĩ. Nĩguo. Nĩkĩo niĩ itangĩrora thimũ ya mũtumia wakwa. Arĩa mamũtigire akĩrĩ we wehĩtire nĩ amatiga no matiehĩtithirio kana nĩ ũguo no maramũrũmĩrĩra. Marakĩmũrũmĩrĩra aigua nĩ egũthiĩ ndathiĩ. Niĩ kaĩ ndĩ na ũhoro niĩ. Kaindo ithatũragio mũkawa nĩ gũthambio. Hau e ngundo. Hau e ngundo. Nĩkĩaiga. Hau e ngundo. Aciari angĩ ũngĩũtio ngoma akĩrĩ o ũngĩtwara. Very true. Na nĩ kũrĩ ciana cithuire aciari o with passion. With passion. Na ti kwenda. Nĩ with passion nĩ ũrĩa ciana icio ciana ikwo nĩ aciari. He mwana ndaiguire njĩra. Ndũngĩnjĩka matharau nĩ tondũ wa my brother. Niĩ rĩrĩa Ngai akandeithia wĩtue rĩu ningĩ nĩ watiga my brother woka kũrĩ niĩ. Ikarona ũcio mwendanire. Niĩ ndĩgũteithagia ta mũciari wakwa na nĩ harĩa ndahota. Na ndĩgũteithagia na kĩrĩa gĩatigara. Ndarora gwakwa. Nĩguo. Yeah. He mwana ndaiguire njĩra ebu uliza huyo na nĩ mamu wao. Ndarĩ na wĩra wake ona hanini. Akĩmũkinyire karakara. Biũ. Tũrerwo tũtikage kũmatĩa. Nĩguo. No tũrerwo tũtikage kũmatĩa rĩ. Nao nĩ mamenyerere matigatwĩkĩre kĩnyiria. Nĩguo. This is a two-way traffic. Ciari angĩ nĩ ithayo mũno. Wĩra wao nĩ gũikara nyũmba marĩe ciana. Ciana igathondeka gwao rĩ. Ta njĩra wewe nĩ hĩndĩ ũrarera we nĩ. Nĩ hĩndĩ ararera we nĩ arerire. Acoke ikare thĩ hau. Na ndangĩre irio itarĩ nyama na gwakwa kũrarĩo nyama once na week. Ũcio wĩra ndikũruta nĩ ũrutwo nĩ mũthee. Ona nĩwe mwamenyanire na mũthee. Nyo ngũbio nao ndĩmĩgũhũrithie thĩ niĩ. Ũtinda ũkĩnjĩra maũndũ niĩ. Ngũbia yakũria kĩ? Bishop. Ngũbia yakũria kĩ? Ndĩmĩoe. Na ngũrirwo nĩ ciana ĩno. Ngĩrona yandĩkĩtwo the best pap ever. Na magekĩra ũguo. Ĩni, na ngekĩrwo ũguo ngĩmeraga. Maũndũ nĩ haha brother. Ĩno nĩ thĩ gũkũ ti matu-inĩ. Nĩguo. Aciari nĩ merwo na merwo nĩ mũndũ wĩna ũrũme. Nĩguo. Ti mũndũ wĩna guo. Kĩa ũtira ũkiuga ndirĩ hakiri nĩwe ũnjakĩire gwakwa. And I'm rich. Merwo nĩ mũndũ ũtarĩ na guoya. Ĩni. Na niĩ ti ciana ihete ũtonga nĩ wakwa nĩ njarĩtie. Nĩguo. Ciana nĩ kũrĩa irĩaga ũtonga wakwa. Nĩgetha maandĩko makinyanĩre mũndũ mwega nĩ ũtigagĩra nginya ũcũkũrũ wake magai. Hau nĩho ngwethaga. Ti mũndũ ũrĩa ũhoyaga ũcũkũrũ wake mbeca. Nĩguo. Ti ndegwa ciana watuĩkire mũhoi. Na nĩ hĩndĩ cirahikanirie. Na hĩndĩ irahikanirie. Na mũtumia ũrĩa wĩ hakiri nĩ ũrĩa ũthiaga gũcerera ciana ciake mena mũrũme. Ti eika. Gathiĩ gũikara kũu mweri. No. Na nĩ ngũmũruma rĩngĩ atumia. Mũtumia wĩ hakiri agĩthiĩ gũcerera ciana ciake. Akorwo mũrũme muoyo magatwarana. Cio nĩcio hakiri. Ndigĩra kĩrumi kĩu mũtiganagĩra. Athuri matakĩhinyĩrĩirie na gũtirĩ mũndũ ũramarĩrĩria. Nĩguo. Very true. Na mũthuri athuri matiendaga kerere. Athuri nĩ akwĩhorerera. Actually ona mũthuri angĩona nginya nĩ magiana na mũtumia. Nĩ gũkira akiraga. Nĩ gũkira akiraga rĩu agakwĩroragĩra ũguo. Akira nĩkĩ? Akira mwĩrorere. Na akira naguo kĩrĩa nĩ kĩora mũciĩ nĩ wora. Nĩ wora. Tondũ rĩu wenda ona mweka atia. Gũtuĩka dictator rĩ tiko gũtuĩka baba mwega. Nĩguo. Kĩa gũtuĩka dictator no tuĩka authoritative. Nĩguo. That your authority. Mũrori wa maũndũ ma kanitha rĩtwo akorwo aiguĩtwo wega gwake mũciĩ nĩ mũka na ciana hatarĩ ũndũ wa itherũ. Okay. Nĩ Timotheo werirwo nĩ Paũlũ. Mũrori wa kanitha. Mũrori wa maũndũ ma kanitha. Ũguo wĩikarĩirwo gwaku ndũngĩhota. Njikarĩrwo nĩ nyina ero njoke ngatongoria andũ. Amakanitha marĩa ndĩ namo 56.
ngumatongoria atia muka wakwa njikarĩire na niĩ ndirahũra mutumia for the last 40 years Ni authority. ni authority niĩ no ndĩmũrore ũguo rĩre na thiĩ akiuga niĩ ndiuma na ũru na nĩ ndĩmũthikagĩrĩria nĩ ngiraga ũguo niĩ akae oro ndagĩka 45 itarĩ ndĩraria onake akĩrĩ na point. Very true. Yeah, I'm not a dictator. Yeah. I'm not a dictator. Niguo. Yeah. No harĩa careless nĩ ngũmũra you are careless here. Niguo. Na nĩ harĩa ndĩrehia akanjĩra handũ neka wega. Very true. I'm sorry. I'm sorry. Ona tũtirarĩa capa gũkũ ũmũthĩ. Tũi tũkarĩa mũkawa. Ĩkwa ũtirĩ kĩndũ nyerete ta gũtubĩra na mũtumia wakwa. Gũtubĩra? Ĩni na njaragia kũrĩa mĩkawa ĩrĩa tathiagwo mũno. Agekĩra bikini. Niguo ndukana wendete muno gutubira ria kwenyukira uguo maita meri atiga kuihuria na roho uiguaga wathio mahatari gukiria roho uragia ngai riro ria kwa mwathani ndui utuko nduma-ini ndungiriona riu mai-ini handu uguo kinyamu kihana kirenge no riu mai-ini ayo kauruka uguo wikage mai uguo na maguru wi haria wikarire haria na wakwa ndonagio gutubira Aiko nenda kuonio gutubira nĩ niĩ. Iti bondo. Ti ũkĩhutia mũtumia wakwa nyondo. Gutubira nĩ tĩkaga advantage. Na guoko kũigagio na harungu rwa atumia ndũramenya nĩkĩ kũrahutia. Ũguo mũtumia akiuga Ngai. Ngai ũgeciria nĩ maĩ. Nĩ maĩ na nĩ kũrĩkia ararĩkia. Na ndũkeherie hau. Ũgĩka editing. Atarakeherio Bishop. Weheragia kũndũ kũngĩ. Ewe ngĩronire handũ mweheretie. Mwazo wakoheria kũrandararia pointi. Mũgũthiĩ mũkĩũmaga. Nginya no wamenyire heririo. Edi. Ngĩrũmagĩrĩra. Ndĩrangenia mũno. Ngĩrũmagĩrĩra. Nĩguo. Ngĩrũ kĩgata mũtumia mai-inĩ ũguo tambũrũkĩtie magũrũ aigĩrĩire mũtwe wake haha nawe ũikarĩire mwena-inĩ. Nĩmũrĩage story. Handũ hatarĩ na. Ũmweaga ũhoro nginya akwĩra atĩ Ngai nĩtũciare kana kangĩ na tũrĩ akũrũ ngamũria gae kuma nakũ to tũruganĩirio na ngima kana ũrĩ. Nĩ ũrĩa akenire. Eni. Na ndwagirio kenia ciari aku Biblia waiga tũma nyũkwa tũrĩa mũkenũku. Nĩguo. No ti atũrĩa gũikarĩire kana gwathĩte. No. Mami wanderire wega kĩnjatha ndĩ kana. Nĩguo. Akinye mĩaka 18 ingĩoywo nĩ Ruto. Nĩma ũgĩtuĩka wa thirikari. Rĩu we nĩ gĩtĩo ngũhete. Gĩtĩo. Na ngũtũra ngũhete mami. Nĩguo. Maitũ witũ ndigagwĩta rĩtwa na ndigagũtengũra mami nĩgwĩtaga Keni wanyoneire Ngai wakwa wa kerĩ alright awe ngundo. Nĩkĩiga. Ngundo kĩndũ. Yele. Ũmũthĩ ndĩ na raha. Ndĩ na raha tondũ hutĩtie kũrĩa gũtahutagio. Ndakwĩra. Na ngari ũrĩa gũtaragio. Nĩkĩo njĩtagwo man kush. Niĩ. Na ndũgũagũaga. Ndigũagũaga na ndirengaga mwaki. Kĩa gwathwo nĩ nyũkwa wĩ mũndũ mũgima. Onia mamu wanyu nĩ wagimarie na ũndũ wa gwĩatha na gwĩtua responsible. Save mbea ciaku. Na nĩ kũrĩ hangĩrĩrĩ Bishop mabrother marĩa makũrũ kana masista marĩa makũrũ rĩu kwenda gũtĩkĩra ya nini advantage. Nĩ kumĩra tũimĩire kĩmwe. No ti o tũtũraga. Tũimĩire kĩu. Nĩguo. Mũndũ ebange. Tũtioimĩire ũndue ngombo yaku niĩ. Very true. Na niĩ mũtumia wakwa no tũtigĩũka pate cia mũciĩ. Mũmũtue nĩwe maidi. Tindĩ akĩrũtũmwo kũu no ũraruga cabaci no ũrakaranga irio mũikarĩte na kanyu rungu rwa mũtĩ. To mũhaka njũke pate icio niĩ. To nginya. Ngũmũgũrĩra mbũri mũthiĩ mũkarĩe. Niĩ wakwa ngamũgũrĩra kagũkũ handũ. Tũcemanagĩrie bara. Na ndigatiga gũteithia mami na ndigatiga gũteithia baba. Nĩguo. No inyuĩ mũtikũnjatha. Who are you in my life? Who are you in my life? Yeah. Ona atakĩrĩ o mũhaka my brother akorwo my friend. Nĩguo. No. I know how to create friends. Nĩguo. Na nĩkĩo Biblia wega kũrĩ mũrata wa mũndũ ũkĩrĩte mũrũ wa nyina. Nĩwe ndĩracaria. Mũrũ wa maitũ wa gũtinda akĩndora ũũ. Kiuga nĩ ndahoire ngoma. Hingo ciothe anyone na straw. Ndarĩ ũndũ angĩnyona njĩre mwega. No anyonire anyonge. Okay.
Wanjirire mekagia karima straw handå hothe he handå hothe he karima ũkahũrwo straw nĩ mbarĩ yanyu. O kĩrĩa rĩruta bora kĩrauma thĩinĩ waku agaikia na gũkũ gwake. Na no konge tarĩ kĩndũ gũtirĩ ũndũ mũru ũngĩkũnyita wĩ mũndũrũme ta kũhikia mũtumia ũrakũiya atware kwao. Hau nĩ horu. Hau nĩ horu. Arakũiya ũguo atware kwao. Na ona ũngĩmũingata kĩu atwarire kwao gĩtingĩmũteithia. Kĩarĩirwo tene. Nĩ ma. Ndagĩtũmĩtwo gwaku. Agatahe. Hau nĩ horu. Ũcio nĩ agũgũthĩnia. Maũndũ makĩrĩ mathiũrũrũkĩirie mũtũrĩre ũyũ tũnaguo. Nĩmo mathiũrũrũkĩirie na matiaragio nĩ ahunjia. Nĩguo. Hunjia mendaga kuga nĩ tũthiĩ igũrũ tũgeke atĩa na ũrimũ ũrĩa twĩnaguo gũkũ ona tũtininĩte. Mũkamaka mũno mũkinyĩte igũrũ Ngai amwĩre matu-inĩ kũrarĩ kũrĩa thĩ. Gũkũ nĩ ũnengerwo kanjũ. Ĩyo kanyũmba gaku ũthiĩ ũkahurũke hau. Na ndũrĩ na mama. Ngai nĩ hote gũkoma Ngai mwene hinya wothe itarĩ na nyondo Ngai. Ngai maniri ingĩkua Ngai. Ngai. Kawanyitwo nĩ kĩe? Nyina wakwa akĩhũgũra o ũngĩ ngamũhũgũrania. Akĩrĩ ta niĩ ngontũrũraga ũrĩa gũkoma. Ũrũ kwĩrĩ ngwenda na thutha. Ũyũ ndĩũigue wĩ igũrũ. Nginya ũtikarute. Kĩ? Gũkomania ũrĩ to mũhaka mũkorwo mũraruta kawĩra kau. Kau andũ nĩ twaremirwo. Nĩ ma positions brother. Ma positions. Nyondo no Ngai rongo nĩ ciana. Aca. Na nĩ ciake. Nĩ ciaku, nĩ cia mũthee. Rehe. Gũtirĩ kĩndũ ũraruta no ndĩraigua wega. Andũ akuo ngakĩara. Rĩu nĩwonaga ta ngoragwo na mũtwe mwega. Bishop nĩ ũkoragwo na mũtwe mwega. Ndona maũndũ marĩa waria haha. Mũndũ ũtarĩ na mũtwe mwega ndangĩaria. Ciana ici ina kĩnyiria. Ndakwĩra. Ciĩkĩrĩtwo nĩ aciari. Na rĩu amwe marakaraga mũno ũrĩa twendete aciari aitũ. Na arĩ korwo akwa me muoyo. Mami na baba, they died loving me. Nĩguo. Waĩrwo akwereka gũka kanengera nyina 10,000. Nyũmba na ndarĩ o hau. Kamwĩta mami toka. Kamũne 10,000. Nyina agĩũka agĩciga haha kanyamũ-inĩ ka metha. Agĩciga hau. Ciaikarire wiki. Ũtarĩ wahutia. Onake atehutĩtie. Nĩkĩ? Etereri Waĩrwo acoke. Waĩrwo toka. Mbeca ici wanete nĩ cia kĩ? Akĩmwa mami gĩtiwe ndaheaga. Nĩ ũkĩhe ũkahe thoguo akĩonaga. Itũraga andũ akĩnjĩrĩte nĩ cia kĩ. Ikũnjĩtana kũu Google. Ikũnjĩtana kũu. Nĩguo. Tũkũrerete na ũyũ. Ũyũ akĩenja cioro nĩ kũrĩmia ndarĩmagia. Mwana ũcio ero atĩa? Ani ngamũrora ũguo. Ani yeye kwa 10 na wanete 1,000. Rĩu no athiĩ aconokete. Nĩyo. Gũthiĩ inamĩte. Hĩndĩ ĩngĩ. No nginya ũikia kĩndũ kĩega. Nĩ macera magaja. Baba nĩ kũinũka tũrainũka. Mũtigĩthiĩ na wega na mũgĩtongorio nĩ Ngai na mũkĩmenyerere mũtigateng'erie ngari. Baba he kĩndũ tũkwendaga kũmũnengera. Mũtikĩreya tũkĩrĩ na nyũkwa haha. Nĩguo. Tikaigĩrĩrwo hau metha-inĩ. Niĩ itakĩrĩ na kĩrĩa na nyege cia mbia. No nĩ kũrĩ aciari akoroku. Nĩ mũkoroku ũcio katarĩ guo mũũru. Ũkĩmenya thoguo nĩ mũkoroku na nyũkwa nĩ mũkoroku weherere ũkoroku. Tondũ nĩwe mekũrĩa makũnine. Nĩguo. Maũndũ mothe mekagĩre hau. Beka mambo yote hapa. Nĩguo. Ũtiĩguo atĩ baba wanyu nĩ itangaga. Amũrerete agĩitangaga na nyũkwa ndarĩ ora. We waciarwo warerwo ona thoguo nĩ araitanga. Nĩguo. Tiga mũhara we. Akorwo nĩ araitanga rĩ, ndatuĩke example thũkũme ciaku ũtegũitanga. Nĩguo. Baba okire akĩrwo atĩ nĩ gathuri kangĩ karĩ kahaitũ kahonoku. No ithe waku rĩ akorwo ndũnyuaga njohi. Muonere wonaga mbeca nĩ ũngĩgũrĩte ndege. Baba akĩmwĩra nĩ ũitangaga mbeca nyingĩ mũno na njohi. Marĩkia akĩmũria atĩrĩrĩ we no ngo nyuaga. Aca ĩha ndege yaku.
Ya kuopaka. Ya kuopakaga iyo gurite. Gatiri ona ki. Katia cokire gwitu ringi. Gatingicoka. Goka gogo githinjwo. Na gatietwo ni baba. Niguo. Baba igaga tacina irua hau. Kaneo. Waha muone no guka gate-ini. Niko. Ore nyama irathinjwo haha tugatinia karua tugaikia hau. Rĩu karũa nĩ kahĩa. Nĩguo. Kanunga mũno. Reka igĩrĩ ũkaigua ithakuria. Tũgatheka. Baba ũyũ nyuaga rĩ. Nĩguo. Nĩ arahota gũtũgũrĩra mbũri. Nĩguo. Ĩno nĩ mami akua 2000. Baba ikarire gũkũ ta ndaninire mwaka. Nĩguo. Ngĩmũria baba nĩkĩ gĩgũgũkenia biũ ũikaraga wĩ mũkenu. Keje niĩ ndĩrenda kũhikania. Hikanie baba. Akĩamba akĩhikia maitũ. Nĩguo. Magĩikara nake mĩeri ĩyo. 6. No nĩ mũgĩ ahikirie maitũ taheagwo ciana. Okay. Baba akĩnjĩra niĩ ndĩraigua kwenda gũthiĩ Amerika. Ngĩmwĩra baba ke mbeca. Nĩguo. Thiĩ woe visa. Baba oire passport mũthenya ũmwe. Oire visa mũthenya ũyũ ũngĩ. Na mũthenya ũyũ ũngĩ arĩ Boston. Na akahikia mũthũngũ baba. Kahikia ũheage gĩtĩo mami mũnini wake nĩ mũthũngũ. Rĩu ũyũ ũngĩ nake. Ũyũ ti gĩkĩ atĩ. Athire kũrĩa akĩona mũthũngũ. Na baba akĩgũra nginya ngari. Na baba agĩikara maica marĩa endaga. Nĩguo. Ahũragĩra mbica, ahũragĩra thimũ. Tũkaria nake. Aikarĩire balcony-inĩ. Ĩya nĩ highway. Haha. Ena whisky. Ageta matha akangeithia. Mũthũngũ. Rĩu baba nĩ akuire. Nĩguo. 2006 agĩkua nĩ ũndũ wa mũrimũ wa ngoro, cardiac arrest. Ona anorete mũno. Okay. Na akaiganĩra. Rĩu ndamũgĩra nĩho thĩna wothe warĩ. Tondũ ndamũgĩrire nĩ ndagĩrire kĩimba. Okay. Ndathiĩ Amerika. Ngĩthiĩ kũu mami agĩkĩnyonia harĩa baba aragĩkomaga. Nĩ mũtũrĩre wa Amerika nĩ different na wa gũkũ. Kĩnyonia tũindo twake akĩnjĩra kuua kĩrĩa ũkũhota. Mũra wa mbere ngari tondĩ kuua nĩ yaku mami. No ngĩkua nyundo na thoba, indo icio ndagaga. Okay. Nyundo, thoba, na kabuti, nĩ ndĩ kabuti kega mũno. Okay. Ndokire nako na nguo ciake ngĩkũnja ngĩrehera ciana. Citũ nĩgetha makĩone. Nĩguo. No ngĩrutarutaga kũu ngĩona kĩcuba kĩa whisky kĩarĩ kĩnuthu nginya hau ũguo. Ũgĩte. Rĩu ngakĩnyita ũguo ngoiga. Gĩti kĩa baba. Arogori gũkũ. Ngara ngona gũtirĩ mũcirika. Joy Center. Karabu. Kĩthakanga na kĩoro hau ũguo. Rĩngĩ ngĩona nĩ ta gĩathira. No ndaikĩra ndege-inĩ tũgĩũka na ũguo nĩndahonokire. Gĩothe gĩthira. Gĩakĩrĩ kĩaba mũndũ ateaga indo cia ithe. Ũyũ maica. Nĩguo. Tiga gũkuĩrwo maica nĩ mũndũ. For the compass. For the compass, brother. The compass says the truth. Na inyuothe mũhinyĩrĩirio nĩ aciari. Namba yakwa ya thimũ nĩ ĩno. 0723 905 852. 0723 905 852. Hũrĩra ngũgũtara ũndũ nyũkwa ategũkũruma. We nĩ ekũrakara, no marakara make matigũkũ affect. Nawe wake gwaku. Ũtige ũrimũ. Na mũkĩmenye rĩu ĩyo nĩ part ya counseling. Nĩ part ya counseling. Kĩhunjio. Ona itakĩrĩ ndahunjia niĩ. Niĩ itakĩũkaga haha kũhunjia. Nĩguo. Na mũndũ wothe ndeka counseling na mbeo ũtũme kĩrĩa ũratũma. Counseling ndĩagia maga 4,000. Akorwo nĩ gĩa gũteithia nyone 4,000 haha. Namba nĩ ĩyo. Na ti gũgũthaitha, nĩ ũrĩhe gĩthomo. Hallelujah. Thank you so much. Thank you muno Bishop. Asante sana. Ndakena muno. Waje ciugo nditũ haha no warekania ki. Na mwanyita video ĩno mũshare. Na andũ matige guoya. Na Bishop nĩ tũgũthondeka seminar ya athuri. Tũgũthondeka seminar ya athuri. Reke nyambe mũico wa mweri ũyũ rĩ. Ndio ya gĩkunga.
kuria kia Kikuyu ndarikia thoka hari ntugacete ngi na mugitwire uria mukwenda tondu biu ni turabatara guthondeka ya athuri na no tuthondeke seminars bishop no tuthondekage athuri ningi twina huru ithu twina Blue Spring twina Sahara tukamathondekera kaundu kega magoka ngamariria na matikuriha aca tutire marihagia niguo ati kundiha 4,000 aca no ngari ta 1,000 ya murango-ini ni undu wa ukiriha huru nima mundu akariha tukamera entrance ni kina ni kiri kanyamo karia makaria itiguo kanyamo ga kuria mundu ni ego tondu mukawa ri nduko kakegurira ni akebanga hau akiri hega atakira ndothe maria mandathi nima ati ndothe manyua cai na gutire mundu turoragia kurira na kunyuira kiria arenda ku niguo witari thiuruka ku hau ni hega wakorwo ni uringaga waku ringa nitukuringa nyamu ringa ngihunjagia nie ngithomithagia atakire ni honokanagia urenda maringire o kuu ndaringe atakire kanitha ni huru uguo no ni andu othe ata ti ahonokia theri niguo uraigua ni honokete muno ni akuaga ikare iguru nikuo Jesu ekoragwo ona kana akiamba ta Enoko kwenda urimuni wa dini ni no ndu cio nderauga ndugutuma ndige gukorwo ndi muhonoku niguo na ndugutuma ngoro itari na makanitha no makanitha makwa ma Joy Center gutiri ukubundithio rimu niguo nima na ngwiciria the next topic ringi tukaririria nayo ni ya ciana tondu aciari amwe riu nao ni mareyuraga ni undu wa ciana nayo ni gako editu ni ndamiona ndona hari ogerete itiguo o ciana ici waririria ri nacio ni kuri cigiite aciari okuigana taru hari aciari mataciaraga ma adaptire ciana igiri ta meido nyingi ciana cia thia America ri ikiria raisi ti cianyu no muikihikania aciari tajugu au ni haritu aciari acio ngoro ciao ni ciainamire aciari ingi urona haha ni akuo no kuhia marahia no makuire tene na ni mwana ni atumaga muciari akwe na ihenya muciari ro toy guthondeka kuhuthira campus na hau ni tukarora next time tumenye ni atia thank you very much niguo ni mathomithirie ciana cikingirira drugs maundu maingi so umuthire ke ngwire ni wa mwe murathime na mwike wega nio maretitie topic iyo na ngikorwo mwina ciuri ingi mwina cio andikai hau uguo by the way tuko tayari kujibu na by the way haha twina advantage muno muthuri uti muoneki uguo mureci uguo ri wonoka haha na wona namba yake tamuhurire mwaranirie niguo na riu haha no ngutetere njuge ndugake mutigio uguo oru ao mendaga kundia mandiaga makanyonga makuriaga na miromo ngoro ile cire kuraya aragi ni kunuma tadewa tadewa nginya thimu-ini kibundu kigima kigurite thimu ya goro ikanuma ndire wao ndire wa bamire yao ndire kindu giake ndirenda ndure yakwao ndikomaga nake mana nyina ero no rio urakurumwo nake ndambite kwirora aingi ni kimundu gia kurithia kirungu rwa muti kana kibochi gitigeirwo thimu ya nyumba ya igurira na wifi yatu kiniuru gikana akorumana ni marumane thank you very much thank you muno ngai wa mwe murathime ni tumwendete muno have a good time erori aitu ni twamugeithia muriega ithui turiega muno erori aitu na investors aitu mwe karibu sana muthenya wa umuthi twi haha ndi haha courtesy of Tayari Land and Housing Limited twina director na Mr. Kamori na aga nituoka mugunda na ihenya muno ni thu toro riu turari na haha ngwiciria indo ici citiraikara thikũ ici na ngagĩkena muno tondu ni ndirakiona ni gikeno gitu ni riria andu maragichangamka uguo nao andu aya ni matwihokire o gutwihoka nyonaga moka site actually ona ringi ni maguraga matokite ringi waigua niguo kwa site imwe ugakora indo ni ciathina ni ciathira haya thandi na mundu uranjirite tariki 28 ni ngoya broti igiri
kuria kabati atiriko kwa kana urenda kuga icio riu ni iria twetaga stories za jamba kitwendi itio na uko hota uka gutari ona guku na ngagikena muno ni nginya pro njiguaga kamoria giciita product iria director aratwethera tariu guku ni urona uria mugunda ucio hana kamugunda ga flat wega muno na irio guku wanjira ici bebe wanjira na stininite wiki 2 ciukite guka twina mugunda mwega muno twina guo muthenya wa umuthi farafara haha uguo haha niho tupakite ngari no maundu macio mangi riu ni mugwitaririo ni director na Kamori so mko karibu sana na ngwiraga kambuni ya tayari ni kambuni ya kwihokeka muno uyu ni mwaka wa 4 urathie guthira itiguo na kwĩ maũndũ mangĩ ũtangĩkĩhenania kana ũcurĩria ndũkarati ũngĩenda gwĩtĩkia rĩ ikũrũka kũrĩa kĩenda video iria ciakwa ciothe wona rĩrĩa twambanirie na tayari na tũtirĩ twakorwo na issue o yothe either ya taitũ kana hihi customer ũcio nĩ ararĩirio ũru ararumwo araharacwo Kamori Ngai nĩ amũheire ngoro njega ya kũndiru na customer ici na nĩ tũthiĩte oro wega ũguo ndũkaigue wĩna thĩna kũigithia na kambuni ĩno ũgĩkorwo wĩ hau hihi nĩ ũkuona rĩngĩ video ta ĩno ũkorwo wĩ kũnene wĩ diaspora ndũkaigue wĩna thĩna ona hanini nĩ tũkoragwo na njĩra njega mũno ya kũhandle ũndũ ũcio ũndũ ũkũhota kũrĩha broti na ona taitũ ĩgagũkinya ũrĩ kũu na ngwĩraga maũndũ marĩa ũkuona haha video-inĩ no mo walk ground ũkũmakora so reke tũgeithio nĩ Kamori tũcoke tũthiĩ na mbere Kamori tũgeithie gaka okay nyita mwĩroreri wa Saimo K TV ndimageithie Saimo niguo na ndimere turi okuo na wira no turautindika niguo na uguo kumeraga nima iyo itagwo we have passed the test of time niguo no wire mundu ndutaga taito na mieri 2 niguo no ru mieri 2 yathira niguo angihota go prove nima ni urutaga kana ndurutaga koguo ndimacokerie ngatho ni gutunyitirira thabarĩ iyo matunyitiriire yo waiga ya miaka 4 ni tukenetio muno nio na ithuo to ria director amahakikithagiria tutikana mangusha twakwira taito ni mieri 2 tungithie to face ga challenge ni mekwirwo gikinya mweri wa 3 tuthiete muno taito tukamahe ngioe kanya gaka ndimacokerie ngatho ni kugura mugunda wa kabati mugunda ucio ni uragurirwo na ihenya muno no na kio kirakirio kindu kiega ndikimere uri urahitukirwo ni kabati ni njitikitie ni gitumi kia Ngai ni Ngai uratumire ahitukwo ni kabati oke ehoere guku tondu mugunda uyu naguo wawona no mwega na ni mugunda urakura irio niguo na director ni egwitu take through ndikimere taito kama kawaida ni turutite taito iria iraikarite iracereirwo kidogo ni cia musingi no riu ni irokire twina kiriko nao niguo mweri 10 wa Mei hena kaundu andu a musingi tureka nao maire taito ciao koguo ndikimere maikare mtamboni na mundu oria twikaga after gutaririo ni tugukiaria mo niguo ngimere mathogora oria mekuriha niguo yes asante sana ni uria utwaranaga na andu aya by the way maugaga ni muthuri muhoreri muno actually mugaga mwanake ni ndauga mundu na ni wikaga wega muno ndire ndaigua ati waririe mundu uru kana ukamucokeria na njira njuru so God bless you so much director karibu sana asante andu akume haha riu niguo riu wa mbere ni kumageithia na ngeithi cia wendo wa mwathani guo tori urakiona Saimo Ngai ni aturathimite niguo tondu tukoretwo tukihoya muno tukorwo na mbura niguo na ithuĩ Saimo kaingĩ andũ a mĩgũnda kaingĩ matihoyaga mbura niki ni undu wa kuria muraingira no ithuĩ nĩ tũhoyaga mũno mbura niguo tondu ona hindi iyo mundu ni egugĩũka none mũgũnda Saimo na gĩkĩ ndĩrenderio rĩ kwa ira nĩ kuga ndikaingĩra rĩngĩ niguo koguo nĩtũcokeirie Ngai ngatho mũno ona nĩ ũndũ wa kũrathima mĩgũnda itũ na mahiũ maitũ magathi magĩrĩire niguo na tũgacokeria ngatho andũ aya Saimo makoretwo tũtwaranĩte wega o ta ũrĩa ngwĩraga gũtiagaga erĩ atatũ mena challenges no aingĩ ao nĩ matwĩraga ithuĩ twĩnegĩte ga challenge haha no nĩ tũgũbanga ũũ no niguo na koguo tugacokeria Ngai ngatho na tukamacokeria muno na nitumahoyagira muno niguo undu ucio ungi Saimo riu twi kundu guku
kundu guku turagwita Kithioko phase 8 niguo na kundu guku Simon no tukite ringi tondu mugunda uria ni ithuĩ twendetie na kundu guku Simon otoria ngwiraga turi o eneo itu ya iria na uki na riu ni urona uria guthakarite niguo na kaingĩ otoria ngwiraga mugunda uyu ndakuruta haria Nairobi niguo ngurehaga ngakwira woe barabara ya Garissa Road wina ngari yaku kana wina matatu ikukinyia handu hetagwo Matu niguo wakinya Matu ri akwa wi matatu-ini ndugacuke niguo no umenye no wakuhiriria uthie ndagika ciaku ingi 10 niguo uhituke mukawa munene muno witagwo Thatha Hills no hituke handu twitaga border control unit niguo cio nicio features iria nene muno ukinye center-ini itagwo Kavenge Kavenge ni ga center kanini ke mbere ya ugikinya Githioko tauni iria ngwiraga ya serious niguo wakinya tauni-ini ya Gabenge riu uko wi matatu-ini ni ukumira hau niguo no ko nduri matatu-ini wina ngari yaku ri woe riu guoko gwaku kworio niguo ukuingira 1.5 kilometers niguo wona waingira 1.5 kilometers wi mugunda niguo kundu kuu Simon ri gwiraga kwitwi mai guku mai meku gwi thitima ci haria haha area no ni urona tiga mwena uria wakienda gwakitwo aya marakire haha na guku gwaturirwo amwe ni maraka ni urona na tare ni arakire perimeter fence niguo thitima riu itirokite mwena uyu no ci haha no kugucia cingire niguo mai magereirio haha Simon thukuru wi haha o haha thutha hanini he cukuru munene na he center hau urio hau no haha wahitukaga barabara kau ikuru koguo hena center niguo koguo kundu guku Simon ri nikio nginjira gutire kindu gutari wenda wetherere o kaundu ndiko ndirageria gutire ngaga ni bus meku mugunda uyu ngakwira Simon ungienda kurima niguo ni urime rwa mbembe ungienda gwaka uikare ni gwaka uikare niguo ungienda gwaka go down ni gwaka niguo kindu hihi kire utangigiaka guku kwa ihinda riri no feto niguo gutikire na ngari ingi iragitia niguo no na ringi miake wega okani ugaka nginya feto kundu kuriku kundu guku no toria ngwiraga Simon kundu guku ti kuria ngwiraga atiriri ati gurai ati ni ugeka atia ni ugaka aca niguo ni kuria ngwiraga atiriri gura na wake akoo nduri na uikaro ndukaigua ati wasiwasi guku guka na uikare na wone indo iria ciothe ukwenda very true ni ngwiraga when it comes to services ngakwira town ya Gabenge hau no kutikuo kugira sukari sukari ukugira haha sukari maguta ni mathirire ukugira haha wenda maundu ati ni urenda kwigurira katuthi gaku ukuguthuka haha Matu ikindu kiu na mwingi ikindu kiu kia goro niguo na ngakwira area no gutie kindu utangika ate utangiona na ngakwira kundu guku ri kurigiceirio ni matauni niguo ni ngwiraga twina tauni iyo ya Matu twina tauni ya Githioko twina Mwingi twina Gabati mwena uyu niguo wona area yothe ni area ronekana ina development nene very true na ni ngwiraga kundu guku to mai ni andu amwe maigua ikamba makaiga kuu gutire mai guku kwi mai ma kuma damu ya Masinga niguo iria mai maria twitaga tumetaga ate macongea niguo koguo kundu guku Simon ri gutire service ona imwe tungiuga gutari niguo haria wakinya haria Gabenge he borithi niguo thukuru ndakwira iho koguo gutire kindu ona kimwe gutari koguo tukera andu aya itu broti ici ni irathi niguo na rimwe tuthiaga tugakorwo ringi gutirathi gutironeka uguo tondu tariu nona ni twakinya mahinda-ini ma kurima ringi andu marima ni maigaga riu tutikwamba gwika koguo tukera mundu wi hau ukawike ate ukawigithie na ithuĩ
tondu na indo icio indo iria tukuheaga indo affordable ukuigua Kamori akiuga uigue ni kindu very affordable niguo koguo tukamera me karibu muno na kundu guku ni kundu kwega niguo ni kundu ona ithuĩ tu investete kuo otoria ngwiraga indo citu ikiri o eneo no igiko itari mugunda-ini uyu no ikiri eneo-ini ino koguo nikio turamera atiriri kundu guku ni kundu kwega for investment otoria tomeraga na kwira Kumarami Tamak is 1.5 kilometers. Yes. No fareno burere irarite kiura Saimo. He handu wona twakwama. Hatiri handu ona hatwakwama. Hatiri handu. No kona ngari nini atia no igukane kinya thiini. Hari ndona he horu piu ni handu ndakinyanga Maria. Maria. Ndakwira. Koguo tukamera me karibu muno. Na tukamera maigithie ona ihenya. Very true. Tondu toria turaiga ngwiciria economy no irathie giukiraga kidogo ona mugunda wa Kabati wiki ni muthiru niguo ona ndigwiciria ni ukonina wiki ingi ona Kamori arehe andu guku ri mugunda ucio no weka atia niguo wathira gutumakera me karibu niguo na tukamahoera Ngai ati ona ucio he handu hatithitie Ngai amuteithie niguo akorwo ana kindu nigetha tuigithie twi hamwe niguo yes asante sana director thank you niguo watariria ni wega niguo kiaragiria andu aya mbaire wi na ninginya ni kuigwa ni umahoya muno muthenya umwe turi ukaga mahoya Saimo kamera-ini makionere ma director ni mahoya na ni mwakigwa kundu guku ria gwi kwega mbaire wi na kundu guku ni tutindaga tukira andu ni kwega muno na kurima makona tari itheru no riu twina mugunda toyu haha tondu ni season ya andu kuhanda gwiciria ni marakiona uria guku kuhana ni kundu kwega muno mundu angirima mbembe uguo ciukaga na ihenya muno by the way kundu guku mundu angienda kurithia ni kundu kwega piu na riu ni kwenda Kamori atuhe mathogora ma kundu guku na mundu hihi ungikienda kubuka kugura tumenye uria angihota gukinyira tayari lands and housing ni ndacoka mwiroreri wa Saimo KTV mundu turawita Kithioko phase 8 tugatinia 50 by 100 tukendia na mathogora mega muno Saimo K uria ukugura cash ni 100 ria 60 mugunda na taito peke yake 160,000 hizo ni Kenya shillings yes na kiori uguraga na installment tuga mundu wa installment ni uri ubukaga na kuma 50,000 ici ingio mweri akariha kindu kidogo mieri 6 igithira akarikia kuriha na akekugura 180 peke yake no 20 tuongererwo yes na ni mugunda na taito gutire bia ingi tugacoka gukwira gutire bia cia site gutire cia taito mundu ariha no taito yake atuhe document iria twetagia gibande gabica na KRA pin certificate mieri 2 igithira ugakorwo na taito ugeterwo taito yaku ndikimere wona video ino otoria twikaga Saimo riu ni mamenyete wona video hura thimu 0715 999909 tugutumire map uthure kia giaku tukuhe account number urihe tukuhe receipt tukuhe sales agreement mieri 2 yathira tukwitire taito yaku eni akorwo wi diaspora utumirwo taito yaku nake mundu wi guku ni tura encourage andu muno Saimo mundu wi hau na wi available tucerere ona office tukoragwo Thika Gatito Mco Plaza building twi 3rd floor room 302 tucerere nake mundu uri ku wi available ni atunyite na namba ya thimu tubangane mundu oke site ethurire kia giake na arihe twambie thabari yes asante sana bwana Kamori na ni wakeigwa broti cio bei ni very affordable kulingana na haria urenderio mugunda sasa hapa ni mahali tunasemanga haraka yako
baraka yako. Kana ni baraka kana ni bahati. Bahati yako. Naona wajaga ciothe. So asanteni sana, mko karibu sana, nitwamunyita ugeni na riu nitugwicemania hindi wengi. Make sure wona video ino we mwiroreri wakwa nithia kurehe mundu raugaga eterere mwico wa mweri riu oneno agagweterera kwaga gukamikora wakiona video ino. By the way, namba ni weyo 0715 999909. Make sure na wahora video na ihenya onakora wi kunene ngwiraga ni wega ukagwo utumirwo map utumirwo ga video guo miaka yo turutite wira haha ri ndungiaga gutwihoka kwaria ma na tutiri nduri waigua ati mundu a complainite akauga i kambuni ya tayari irekire uguo ona ungiona video no korwo ati ndukuhota kwirehe muthenya ucio kana ni ate kamori mundu no abuke mufange muthenya wa site kaingi site nyona mukaga Saturday uke wone mugunda na maundu maria mothe urona haha video ini no mogakora guku. So mko karibu sana, asanteni sana, thank you.